tuko hapa kwa sababu huyu mama ambaye amepumzika ni shujaa wa taifa, ni mjane wa Field Marshal Dedan Kimathi Waciuri ambaye aliongoza wapiganiaji wa uhuru wale waliingia katika msitu wa Aberdare na msitu wa Mount Kenya kupambana na mbeberu Mwingereza ambaye aliingia hapa na kuchukua mashamba ya watu ya hapa na uhuru wetu. Na kwa hivyo rais wetu Daktari William Ruto ameamrisha sisi ya kwamba serikali ichukue jukumu ya kupanga mipango kababe ya vile huyu mama wetu atazidikishwa, na tungetaka kusema ya kwamba tumekaa chini na familia na watu wa serikali na tumekubaliana ya kwamba siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi huu ndio tutakuwa hapa kumsidikisha mama wetu, na rais wetu Dr. William Ruto ataongoza serikali ya Kenya kuja kutoa heshima ya mwisho kwa huyu shujaa wetu. Na tumeweka mipango, tuko na kamati mbili. Kamati ya county hapa inaongozwa na gavana na county commissioner pamoja na familia kupanga maneno ya hapa, na tuko na kamati ingine national ambayo inaongozwa na katibu wa interior Bwana Omolo na maafisa wengine wa vitengo ya juu katika serikali ya William Ruto kuhakikisha ya kwamba mipango imefanyika na ile njia inatakikana. Historia ya Mau Mau inajulikana. Hao watu wetu wa Mau Mau waliingia msituni wa Aberdare na Mount Kenya kupigana na Mwingereza, na hata kama tulipata uhuru, mambo ya mashamba ilienda kombo. Na hii debates tutaianza kuongea juu yake, kwa sababu hii kifo cha mama ni chanzo mzuri ya sisi kuanza hiyo mjadala. Tuulizane, mashamba ilikuwa imetengwa ya Mau Mau ilienda wapi? Ilichukuliwa na nani na kwa nini? Na ni haki gani wale walichukua wachukue na wale ambaye walipigana wakose? Kwa hivyo hii ni mambo tutakuwa tukijadiliana tukienda mbele. Tumetaka kualika viongozi wote wale walipigania uhuru, wale walikuwa wanashikana na mzungu kunyanyasa Mau Mau, wakipata nafasi wakuje. Hata ndio tuwaone. Sababu ni mzuri tuonane. Sababu tunazidikisha huyo mama. Hao walikuwa wanapigania uhuru, wale walikuwa pande ya mzungu wakizuia. Kuna wengine walikuwa ni watu, na hiyo watu hawezi isha, walikuwa wanaitwa komerera. Hii ni ile watu ya kujificha tu, risasi ikipita wanaamuka. Kuna wengine wale makashero, collaborators, pia wakuje kwa mazishi. Tunataka hapa tukue mchanganyiko maalum. Iko wale freedom fighters, iko collaborators, iko kila mtu wakuje hapa tumsidikishe mama, kwa sababu hiyo ndio njia ya kuendelesha Kenya. Kwa hivyo sisi tuseme kama serikali tutafanya kila juhudi kumsidikisha huyo mama na ile njia ambaye inatakikana. Kwa hivyo gerekia dia jugia ndo Nyandarua nitukenaga ninywe twena president mwatu wekira wega mugitohoera Ngai mugitohe kura atwali ohoro wa matuti ari handu hega twatindike muno ni andu acio tari ndari handu haceke nacio menda kunjoha kuria mohete Kimathi ndikioi nake Ngai agituiguira tha agituteithia tukihotana. Niguo gavana Kimemia Wero ni njogwa we mundu mwega na twaturaga na thirikari-ini gutire mundu wari na uru nawe no kwaga agire guthikiriria andu marauga etagwo ground. Sikiza nini? Sikiza ground. Muti athikiririe ground. Mwathikagiriria mundu era Nairobi akihiria na giti akiugo ria munene no ria agoka ati acenjie maundu na thiku imwe mukiaga guthikiriria andu marauga. Niye na president tuthikagiriria andu aya. Andu aya neo na nio maugaga aya tarau riria mundu ucio angeithi arokete kuga ria kugeithania andu aya marauga tutikwenda kandi ko muraugire turauga na president we athungu aitu nimekate marega na muthungu ni muthungu mundu ri ukuheaga mushara
ndukanathake nake tondu mutu waku no witike tauni kawira gaka ndiraheirwo niguo ndiraira thina no thake na kawira gaka ni mo ndirare handu horu the mutio ndekerio Kenya Friday ngaikio Kenya ngarara nginya mandi riu kawira gaka ndiraheirwo ni andu aya ri no ngithake nao wira kwa ndikumathikiriria manjira thi uguo nyoni ya macibo mwatheka mwero macibo ni moire migunda macibo macio mwari kumari aganu muno nio moire migunda ya mau na mau ire atwaro ithaka magacoka miuci yao mari maramari cia andu no riu inyue turenda mutuike andu ega mutuike andu a guteithia raia na mutika na ithuĩ thirikari itu ndikamurutithia wĩra ũrĩa mũrarutithio nĩ thirikari ĩrathire ya gwĩka siasa na kwendia Azimio na nĩ wĩra mũritũ mũno mwahetwo wĩra ũcio mũtingĩahotire tondũ andũ aya matingĩigua na mwaikaraga na andũ aya na mũtieraga akĩmemia ũrĩa andũ marauga tondũ nĩ mwagĩrĩirwo inyuĩ macibu tondũ mũikaraga nao rĩ mũthiĩ mwandĩke riboti na mũtigetigĩre muge andũ aya matirenda ndeto irĩkũ tondũ inyuĩ macibu nĩ mũĩ ithuĩ tũtingĩmũrutithia wĩra ũcio ti wĩra wa kũrutithia macibu siasa mũtingĩmenya na mũtingĩhota tondũ nĩ inyuĩ mũragũithirie thirikari ĩrarĩ kuo mwĩhokeirwo siasa na mũtingĩhota ithuĩ na arutwo no tũkorirwo tũrĩ irimũ kũmwĩhokera siasa citũ no gũtũgũithia mũngĩtũgũithia kana tiguo mũtingĩhota wĩra ũrĩa mũrenda mũrute nĩ wĩra wa mĩhaka na gũcaria thayũ na rĩu tondũ ndagĩũka ndĩkĩmwĩre rũgamai macibu njohi munine inyue no ko mutikunina muinuke katiguo maundu ni maya cibo ndangĩikara location na njohi ikare no nginya maumagare na rĩu cibo to niwe mundu ri niwe gutua itua kana niwe guikara kana njo ni ndarĩkia gadi ndarĩkia ikarai thi tugikinya gukora president Saturday mu make sure njohi no gutire tondu ndikwenda gwathukia mathiko ma mutumia uyu tukimũingata no president yagikinya guku Friday akore kwĩ njohi guke na ngohu inyui mukaria mucii na nyi tho ndikwenda muone uru muri andu akwa na ndamutara ta ithe wanyu kana ndeka uru ithe to kumuhe horo anu ijaria ndeto ciama na tondu ndu ucio ni mumoi ndiramurire ndirari kiririmbi muthie mwandike listi munengere OCS na munengere ACC na wige kope yaku nigetha ndakae gukuruga tondu no akuruge we ndwareire uikare na kope yaku no horwo muhuri ati no arehe wira ucio ungi murute tondu ndingĩtĩkĩra na president ndangĩtĩkĩra ati ciana citũ ithire twĩroreire tũngĩkorwo tũrĩ atongoria thaa cigana mwana wa kahĩĩ atuĩke nĩ athira anake aitũ maranyua njohi magakoma mĩtaro wathie gitanda magakoma rungu rũrĩrĩ atimia magakoma igũrũ rĩu ĩyo ithe tũkũnina rũrĩrĩ tũtingĩtĩkĩra andũ a kanitha nĩ thengio mũtũteithie na andũ a kanitha ndĩmwĩre mũtikamake nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mararĩ na gũkũ Kilifi kũrĩa andũ marenda kũhũthĩra mweke ũcio kũhũra kanitha wa Kristo kanitha gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte mũndũ ũmwe nĩetwo mũndũ na marĩtwa make matatũ oerwo hatua no andu matikahũthĩre ũhoro ũcio gũcambia kanitha wa Kristo na kanitha no ta society ona ithuĩ gũkũ tũikaraga kũrĩ na imaramari kanitha nĩ andũ koguo nĩ ũgũkora harĩ pastor 200 harĩ ũmwe wĩna maũndũ make nĩ athitangwo ta mũndũ ng'ania wang'ania no kanitha wa Kristo ndũgacambio mapasta maitũ nĩ mega kanitha citũ nĩ njega na nĩo matũraga matũnyitagĩrĩra na breki cia ngoro mũndũ akuĩrwo mahĩtia make ta mũndũ koguo niĩ ndikwenda gũkĩria hau ngwenda kuga asante sana nĩ twakena mũno thengio mũno nĩ gũka kũnyitĩrĩra mũciĩ ũyũ thengio mũno nĩ kũrehe mahoya mwĩkĩ ũrĩa twĩkaga twendane ũmwe witũ agĩa na maithori mũgoka na ngacibu mũkamũgiria ũcio nĩguo mũtugo wa mũgĩkũyũ na nĩ ndĩtĩagĩra rũrĩrĩ rwakwa atĩ tũrĩ andũ mendaine atĩ gũtirĩ mũciĩ ũngĩona thĩna andũ makaga gũka andũ makarehe ngũ angĩ makarehe mahoya anake magoka makaharĩria nyũmba ya kũhurũkia mũndũ wendo ũcio wa nyũmba ĩno itũ nĩ ndĩtĩagĩra guo na nĩ ngenaga mũno.